Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ũhagũku wa ũgitĩri hamwe na ũici wa mahiũ kauntĩ-inĩ ya Laikipia, namba ya MCA mbunge-inĩ ya Laikipia arĩa makoretwo magĩkinyia ciikaro-inĩ cia mbunge nĩ ĩcokete thĩ, amu aingĩ ao makoretwo mĩhang'o-inĩ ya gũteithĩrĩria aikari gwetha mahiũ mao marĩa maiyĩtwo nĩ aici a mahiũ. Spika wa mbunge ya kauntĩ ĩno Lantano Nabala augĩte MCA mwena ũyũ matikoretwo makĩhota gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũthii wa na mbere na wĩra mũnene ũrĩa makoretwo naguo nĩ wa kũnyitanĩra na aikari gwetha mahiũ marĩa maiyĩtwo. Maiya mũthenya wa mbere, maiya mũthenya wa kerĩ, moraga mũndũ ũmwe, moraga mũndũ wa kerĩ, nĩ monaga ũhũthũ mũno wa kuoya mĩoyo ya andũ, na nĩ ndĩramenya o ũguo marĩ ũguo makirĩrĩirie, no gũka mokĩte, no kwĩbanga marebanga. KWS pamoja na watu wengine kama ni nini ndio wanashunga wanyama. NPR inafaa kushunga mali ya watu. Nabala nĩorĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kũgĩa na gĩikaro na atongoria a mwena ũyũ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩgiĩ thĩna ũyũ. In the hospitals, we are always collecting and fundraising money to pay for the hospital bills. It is not our business anymore. We need people to live happily, harmoniously, and develop rather than always migrating from one place to another. Ũngĩrora rĩu marakinyĩra kinya gũka mũthenya kuorota mũndũ kuga mwaga mwaria rĩngĩ no tũkũmũgĩra thinacara mũndũ agĩkwĩra ũguo ya rũcinĩ nĩ kuonania andũ acio nĩ mebangĩte. Hamwe na ũguo ma MCA aya matetete kwaga gũkuruhanio ciikaro-inĩ itiganĩte ciĩgiĩ ũgitĩri makiuga marĩ na mawoni matiganĩte marĩa mangĩteithĩrĩria kũng'ethanĩra na itoi cia ũici wa mahiũ kuona marĩ na ũtaũku mũkinyanĩru wĩgiĩ ndeto ĩno. Let them be dealt the way they deal with the people. If they are found, let them sing the music of knowing that insecurity is not something that is entertained in this county. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.